sisi wanakwaya kutoka kwake twakaribisha Kimenyi. Mugunda uko na mbwe twakaribisha Kimenyi. Uko hata na huko twakaribisha Kimenyi. Uko hata na Tutulu twakaribisha Kimenyi. Epukatika kidogo twakaribisha Kimenyi. Epukatika kidogo twakaribisha Kimenyi. Una 60 sao sadi twakaribisha Kimenyi. Unaregana pesa ingi atatarete twakaribisha Kimenyi. Una hata mugunda twakaribisha Kimenyi. Kuko hata na tumwela twakaribisha Kimenyi. Kuko hata na vichogo twakaribisha Kimenyi. Bata za mchunu twakaribisha Kimenyi. Sisi wanakwaya kutoka kwake twakaribisha Kimenyi. Sisi wanakwaya kutoka kwake twakaribisha Kimenyi. Mugunda uko na mbwe twakaribisha Kimenyi. Uko hata na huko twakaribisha Kimenyi. Uko hata na Tutulu twakaribisha Kimenyi. Epukatika kidogo twakaribisha Kimenyi. Epukatika kidogo twakaribisha Kimenyi. Una 60 sao sadi twakaribisha Kimenyi. Unaregana pesa ingi atatarete twakaribisha Kimenyi. Una hata mugunda twakaribisha Kimenyi. Kuko hata na tumwela twakaribisha Kimenyi. Kuko hata na vichogo twakaribisha Kimenyi. Bata za mchunu twakaribisha Kimenyi. Sisi wanakwaya kutoka kwake twakaribisha. Gareza chive na ndu amatai mararoka wira. Yes, neno ndĩramera kaingĩ ngamera atĩrĩrĩ. Handũ haha nĩ wĩra kũruta. Yeni. Ĩno nĩ kware ya Kimenyi. Nĩ kware ya Kimenyi. Mbeca igĩrwo na kachito. No nginyagia tũkorwo tũthũkũmĩte na moko maitũ. Na kamũndũ karĩa kararehe ciaca kware-inĩ ĩno ya Kimenyi. Nĩ kĩhenjo. Nĩ bataire gũthiĩ kuona Kimenyi. Direct ndĩmũre wakwa nĩ wĩra tũkũruta na mũbango ũrĩa. Yes, as the manager wakwa rĩ. Ruta wĩra gĩthemba kĩu. Kale mothe. Kwara atia. Ũtĩra ũrumo. We nĩkĩ ũkatwaria we. Acha soka tono ena problem rĩ. Uko ha soka. Soka pass. Twakerekanĩire we nĩ ũkũnjethera handũ. Rĩu kũrĩa wĩra-inĩ no mũraruta. Ndũkamake. One. Rĩu rĩ wĩra watwaragia nawe rĩ. Kwatharia gwacwo. Nĩkĩ ũtananjĩra. Ũtakĩrĩ mũhonoku. Koragũire. Ũtakĩrĩ mũhonoku. Ndigũkĩhonokera ho. Mũndũ nĩ kwĩrwo ambaga kwĩrwo. Mũndũ magũturia maru ma ngoro na ma mwĩrĩ. Yes. Nĩguo agetĩkĩrwo igũrũ. Yes. Biblia irauga wega atĩrĩrĩ. Yes. Ũrĩa ũkamumbũra gũkũ thĩ. Ndakũigua mũrũgami. Taka kũrĩa igũrũ nĩakamumbũra. Ndakamumbũthũra. Ti kũmumbũthũra. Kũmumbũra. No kĩo ciarwo rĩngĩ na maĩ na roho nĩguo kona ũthamaki wa Mwathani. Hone. We nĩ wanjĩrĩire wĩra. We ndũkamake ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Niĩ ona wanyona ũguo rĩ. Salam manager. CBO, CB. Oe manager nĩ we. Rĩu thaa ici ndakwĩra ndĩ manager. Ndũkĩnjĩrĩre wĩra mũno. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ thaa ici ona korwo nĩ ũnjĩra kũrĩa gothe ũkwenda kwandĩkwo. Niĩ no kwenda. Niĩ onakorwo nĩ wa wocibani ndirĩ na thĩna. Kũra baide ndingorwo ndĩ nawe. Ona no ngwandĩkithie Sakamtown. Sakamtown nĩ rĩkũ ĩyo? Andũ aya mekaga mathabu. Ĩyo ndithomeire. Ona no ngwandĩkithie harĩa gĩkinyĩte rĩ. No akakũrora ngari cia ingĩra. Niĩ ndĩ mũthamu. Niĩ ndĩ mũthamu. Kwanja ngĩthomete nginya kĩrĩa? Mesolonkam. Mesolonkam nĩ rĩkũ? Gwaka na mbaũ. Mesolonkam. Ĩno ũkapenja ti Mesolonkam. Ona nyamũ ĩyo. Rĩu manager. Ũguo manager. Njandĩkĩtwo ndĩ Kimenyi ithe ndũmũĩ. Kũrĩa hardware-inĩ. Ndawĩra kũrĩa kware na hardware. Kware na hardware nĩ kũmanageres. Matikĩ bataire makũgũrĩre ona akorwo nĩ kibikibi. Kibikibi nĩ gũthũka thũkĩte. Nĩ ũkoragwo nayo. Rĩu rĩ ndĩrenda wĩra. Nĩ tũkwaria Jonathan wĩra rĩ. Wĩra nĩ ngũkũhanĩra. Njũke rĩ. Ndĩna bata na wĩra njũke. Ũka rĩrĩ. Wauga nĩ ũgũka. Ngwandĩke. Rĩu nĩ niĩ manager. Gĩtuo kĩrĩ ũka rĩrĩ. Wauga nĩ ũgũka. Nĩ ngũka. Rĩu rĩ. Kĩrĩa? Hori. Nĩguo ngwandĩke rĩ. Ndio gũtirĩ ũndũ kĩrĩa. Gũtirĩ ũndũ njogu. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. Nĩguo ngwandĩke rĩ. Kĩrĩa ona ngorwo
ndo niguo wandikwo ri ndihataga mundu ugathecwo cindano ya gutuma wira woneke riu hau no ngai gia ukurathima unyani niguo kwandike ri ndinge kwandika ndi muhutu ndo uyu kira kuria uria irio kuria muci mutimia akirugite ina bauro ni arugite no ndauga atiriri ya atira thina ngai gia ukoimira tha gakuonekere ndagwike maundu mega magana mau ndo mbeca kuhembia nyendige kuhaka chindwe yende hokateka yule wa iguru uria wambire thĩ na akiumba iguru na akiumba mweri na riũa na njata ndirakwaka nĩ ũndũ wake ona nĩarauga ibuku-inĩ rĩake akauga wega atĩrĩrĩ ndũkageithĩrĩrie mũndũ wa thĩ wĩhokaga ũrĩa wĩigua nĩguo ndaumagara ona ndikugaga ũguo atĩ na ũru wakwa nĩ kĩndũ ũrenda niĩ ngũhake ona gũtirĩ mbeca ngwendaga niĩ nĩ kalexambo ona ndetigĩte mwathani ndirukaga icũnĩ nĩ kũgĩa thuraku ũkũgĩa thuraku nĩ kũgĩa nda na ũkĩgĩa ke nĩ kũgĩa kĩũra nĩ kũgĩa kĩũra na ũkĩgĩa ke kĩũra nĩ kũgĩa gatu nĩ kũgĩa gatu nĩ kũgĩa mũthige nĩ kũgĩa mũthige nĩ augire ĩni akĩrĩ kũgweta agwetaga ĩni na nĩ wake mũthige na rĩu akorwo nĩ we Ngai no ũmbe mũthige ingĩkĩũmba mũthige nĩkĩ Ngai maũndũ maingĩ mũno maũndũ make matimenyekaga rĩu gwĩka ũguo mũthuri ũgwĩtwo Kĩgenjo nĩndakena mũno na Ngai akuoneke agwĩke maũndũ make na agũtũrie ũgateithĩrĩria ndungata ciake ona irĩ kĩndũ na ita ona citakũnengera ona kĩrĩ ona kĩrĩ Ngai ndwakũrathime akuongerere mĩaka wĩra nĩ ũkuona njũke rĩ njũke rĩ utarutite abotige ona rĩo ũkawĩwĩra njĩra thani sasa nĩguo nyĩrĩ reka nyumagare nĩguo rĩu werĩ kuma Jumatatũ rĩ toka obici no ngore obici-inĩ njũrie manager ũria manager Jamlek Emmanuel Kĩhenjo wa Kĩgotho na thogori manager CEO CBH Excellency is please UNEP no cia kware na nie cio nyandĩkĩtwo nĩ Kĩmenyi ndingĩmenya Kĩhenjo icio ingĩ ndingĩmenya icio ingĩ Ngai no kandĩkĩrwo Ngai wa mboya aragwĩka wega aragũtũria na agwĩka maũndũ maingĩ ndio na mamagegania nĩguo amagomire kandĩke wewe wĩra ndũkũrutwo ona ngotiri manager no nginya ndĩtue manager ndĩti magĩoke tũrute wĩra we ngũthiĩ rĩu ngũcoka na kũrĩa ngũcoka Kĩhenjo andũ meku andũ ya kũruta wĩra meku nĩndioĩ kwĩrire wega ũrĩa wĩra ũbataire kũruta tarutaga rĩu niĩ ũngĩũrio ithe ndiakwĩrire ta rĩu ũngĩĩkĩra iratũ-inĩ ciakwa as a manager USA wĩĩkĩre iratũ-inĩ ciao nĩ kuga atĩ nĩ ni maitho ma Kĩmenyi handũ harĩ nĩ ni gũtũ gwa Kĩmenyi handũ harĩ na wainiũrũ rĩa Kĩmenyi handũ harĩ na wĩra ũrutwo ũrĩa wagĩrĩire gĩtũmi nĩ tondũ mbeca ici tuonaga at the end of the month mũico-inĩ wa mweri itiumaga ona kũu from nowhere ndiraregai ĩni no rĩu rĩ itiumaga nĩ wĩra ũrĩa mũranyingĩrĩra nĩki ũkĩiguĩkanĩte nĩ wĩiguĩkanĩte ona ngĩũka gũkĩra gu nĩ andũ igana wĩrĩire wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ no kwĩra mũndũ wĩra haka problem arĩa wĩrĩte nĩ ũkwandĩka we mwenyewe rĩ nĩ igana no kĩhĩ atĩrĩ ta rĩu Kĩhenjo reke ngũrie kĩũria kĩmwe wa mĩaka igana expired yes expired nĩ kahinda gaku ga kũhurũka mũciĩ wega na bamĩrĩ yaku rĩu atĩrĩrĩ no tikuga tondũ wĩ manager ningĩ wanjie kũnuma ũrĩa ũkwenda kwanjia kũnjĩra nĩ kũhurũka hinya waku ndĩrahũthĩra we manager ithe twakorirwo gũkũ nĩ kware-inĩ ĩno twakorirwo gũkũ we ndagũkorirwo gũkũ nĩwenda gũthondekerwo nĩ ciakwa ndwambia ũthikĩrĩrie tigana niĩ kware ĩno hakiri cigũkinyia mĩaka ĩngĩ
Kwe handu ikinya igakinya. Neko kugotha uru. We kodoro watonga. Neko kugotha uru. Na miaka. Na neko twathie gwigitonga kiu. Miaka yaku ni yako. Nituthie gwikemenya heane horo wega. Kuruka. Tuthie heane horo wega. Kiwira gia nduka mathukia cio gwate we manager guku. No, ko wira ne ndamandika, ne ndama ko ndamera moke wira. Ni maranengera magana meriri. What is the problem? Niguo rathukio ni corruption. Noge ko corruption yiri kugithemba kiu ri bururi ugakia. Uraigua uru no ndwa mbeca iria ndanengerwo ni undu wake. Corruption ya kiri we rathukia nginya wira toyo. Imagine tare ni order cigana cia mahiga. Ni rori cigana iguka ciaga mahiga riu. Ni mahiga maigana menja na mageka ati. Na magathondekwo. Tarora. Ona yo kire Okolamson. Abana, we ni urathukia ki? Reke tuthie gwigitonga kiuga kana no Okolamson na no Okolamson. Akiri ni kinyete handu ha kuhurukio cihurukie. Na ndukanjira huruke. Ethera moguo wira. Ndukanjira huruke. Kiganda-ini handu. Ndukanjira huruke. Muti. Ndukanjira huruke. Neki. Wada huruka karuma ariaga gwaku. We kodoro watonga nginya wina miaka yo weciretie na hingo gutongera ha. That's one again na voice project ndakuhanda riu kiria. Abana, ne kuhinyireko kuhinyire ucia kuirathie down ne kio reciria githemba kiu wathukia wira githemba. Ndagukania mwanake wathurio we. Mwanake wathurio muno muno. Tukwikesha. Menyerera handu hau muno. Reke tuthie gwake. Ta wira toro waku. Abana, tuthie kuo tuone tuthie. There's no way. Wabuta. Ongeruta wego. Ndakoria tiriri. Ograwe jamba kamu. Ndakwira nie no kurage na ni ngoka mathiko-ini maku na njarie na gutio ndukanjika. Ndathie wone toka. Kamu. Avana. Umama waku. Wewe ndongerutika githemba kiu. Itu tamoria oria ngoba awagoma. Nekemura makia. Imani acha nekemura makia. Wewe wagoka kaguthira kuria wiri-ini kuria kware. Nagora moto. Wamoria ki. Atiriri. Tegwa njite kiaga andu mucene. Aingi. Guti mundu ukuroke. Mucene uriku. Yes, agithukitie nginya hardware, agathukia nginya kware. Teni uthakitie mai hardware. Ori. Guti mundu wawira na mwore. Arabuta niwe unyandikite. Ngai uhe. Nene kwandikite. Arabure. Gone manager. Hey, come to the point straight. What's happening? Yini. Oyo agathukia ndu ciongo. Guti urakinya wira-ini. Anga matia na ciongo njega. Yes, akoya wira wakwa. Niwe manager riu. Andikite nginya andu matirahota wira. Oyo ukagira mbeca. Manager no. Manager. I'm the manager. Yeah. Yes, you are the manager. Yes. He is the horseman. Nekere. Na nikia letu manager. As manager. Simple me. Yes. Ndio ijimuru wathukitie ciongo. Wira waku ukore mete. Ndio igwe ndio urutite bi. Aletwa manager ate. Ole manager ama mochi bani. Yeah. Ndio manager tondu. They are all under you. Ndio manager tondu ndirahota ku manager. Ndiakihota niki? Wira Okay, you are now managing. Manager. Managing. Yes. The manager. Dagobuta. Toka. The manager. Wewe ndio Dakoria. Wewe ndio wala manager. Manager. Wewe hana. The business now is in trouble. Guti hardware wala opani. In what manner? In what category? Gada. Ikaiwe. Gakirigwa te wira tokuruta githemba kiu. Turako. Andwaya. No? Andwaya. Nuraiman. Wira tokuruta githemba kiu. Githemba kiriku. Githe ndio hete rutha. Gatagate kanyu no waguthoki. Atiriri. Niari, Elija murugamita mwandika wira. Ndamwandika wira ri. Tondu uria kugete ndimutuma ndimwate. Na ndimurehere magana meri. Mwandika in what capacity? Uramwandika na Capacity is me and can calculate a kilogram of anyhow you me do you. Can
Can you please stop irrelevancy? Kole uraturaria. We. Oya ndikite murugami na njira riku. Yeti bodira murira. Nie wakati kwenda kolino. That's a question. Huh? There's no answer. Esa ndike na njira riku. Moka muthitakane. Niguri anyonete ni ati dinyagia conduct yake gutiri undu tongirutithania nake wira. Koguo ndageira wira. Ndagereire wira. Yes. Ndagereire wira. Yes. Wira no waku kana wakwa. Yes. No nginya nduta wira. Wako gweta gwata. School boy. Wako gweta gwata ukuta wira. Hardware at quality. Yao. Of you. Me. Aya, leto le kwandikita ni riko. Me. The Bible. Right. Kioguo. Ontawira ku. Ochukaga tigariko. Kemanyi hardware akemanyi quality. Ewe. Oh. You know kamagara kemanyi hardware. The kemanyi quality. The business ya kemanyi ode. I'm the manager. Kemanyi lord. Okay, guys, man. Give me time. Yeah. I'm foolish man. Ne hota go tega damas. I'm very foolish man. No, but no tege. What you right there tani? Yes, I'm a foolish man. Utachonga viasi. Yeah, ndio kwa idia kinyambori we. Utachonga nduma. Utachonga nduma. We. Kigeri akecho. Wenda kwandikira wira wa security. Wena nda kwandikira wira manager. Yeah. Wiga gotithia andu. Yeah, gotithia andu kuria wira inde kwa. Kamura, can you please go to the respective places? Tokome. Listen, president. Time do it now. Da kwera othie wira ine. Othie rale. Sasa. Haraka. Get othie. Amodo athie. Na mutia kuingiranira. Niguo. Ona hardware ine ri. Meshumari ni raigwo. Ogikake. Era imira. Andu aria mararuta wira kou ri. Maroka makeinuka magathecereria meshumari njuire-ini. Athie agacomora agekira kamukebe-ini. Meshumari. Muthenya ũngĩ agathecera meshumari athie agekira kamukebe. Ekira kamukebe. Eure. Ndendia kilo ta igĩrĩ. Eure. Mundu akija meshumari tatu muthenya ri. Omrenya meshumari tatu ri. Omrenya. Meshumari tatu. Muthenya. Meshumari tatu. Kimya kimwe na igana. Ina meshumari mana. Na ithe ndiathina. No athina. Na mahĩtũkagĩria harĩa ũgĩkate. Ũrĩa webeini manager no agĩrwo nĩ kuga akarora andũ arĩa mahana andũ othe menjwo. Na rĩu rĩ we ũhana security manager. Yes. Ũkwenda twĩke atĩa? Nĩ kuga atĩrĩ andũ othe menjwo harabu andũ ũngĩkoneka wĩitĩkĩirwo nĩ rangi kũu tondũ nĩ maraiya nginya rangi. Rangi ũngĩiyĩka atĩa? Agĩbanga mĩkebe rĩ agakunũra hanini akang'aũra ũkamũgwĩra ũkamũitĩkĩra agathiĩ ũguo agathiĩ gũkũrũrĩra kamũkebe-inĩ mbere gũkũ gũitĩkĩirwo agakũrũrĩra agekĩra kamũkebe-inĩ. Maraiya ũru mũno nĩ andũ mena kĩheo gĩa kũiya. Ũramenya ũguo na ũkareka. Wona mũndũ aitĩkĩirwo nĩ rangi ũkamũta nguo. Ta ũmwe. Ngahiha. Ta ũmwe. Njũgĩ. Nĩguo ekaga. Na ũtarĩ. Na ũngĩ. Kanyuĩra kwĩ nĩ mũru mũno. Kanyuĩra nĩ mũru mũno. Na ndegwa. Ndegwa ĩkĩ gĩtungu kĩraihu. Kĩburaga kĩa bishop. Bas. Wĩra-inĩ. Na harĩ ũndũ ũngĩ. He mabati mweri atanakua rĩ. Mweri atanakua nĩ marĩhirwo mombe ndũramenyaga ũguo. Hardware-inĩ mabati. Nĩ marĩhirwo mombe. Kĩmemia ndarĩ oiga. Rĩu ira ningĩ gĩtũmi kĩao na ngĩcererwo ũguo rĩ. Nĩndĩrathiĩte nĩ mwanjĩte thiĩ ndore thiirĩ wa Ndiba. Ũrokire thaa kenda. Rĩu ndathiĩ kwa Ndiba rĩ ndĩrakora twaria nao rĩ. Thaa iria ndĩrathire kũmũra harĩa ndĩrerirwo arĩ rĩ. Ndinamũkora. Ararĩ kũu no rĩu ndamũria ndararia. Aragakuoria nĩkĩ? Ndĩrakoria matirahingũrĩirwo. No thire nĩ mũrĩhe. Aca ti mũrĩhe ũcio. Ũkarĩhwo rĩ. No rĩu twaria nake. Ndamũria rĩ ngĩingĩra kuo nĩ marahingĩ gũtirarĩ kũhingũre. Ndona nĩ ngũcererwo nĩ gũka wĩra-inĩ. Koguo mũtinonana. No hau. Na ndũnamuona. Ndinamuona no nĩndĩronirio harĩa arĩ hau.
Ikaya Kando de tombe na re. Mo sare ma higura mari asere muno thiko ici. Muno. Tio wa. Ndothiogere. No thie. No thie arebe. Eko. Leure. Bia ciakwa ri. Na diba na mochare ri. Marokanira. Diba ri. Ti mo sare igete. No muige. Doi. Yes. Aige tokwa. Yani abutira wera kore arare athie mochare. Tike me koi geto. Ogwa toraria nawe ri. Niguo mararia na nduhuro gongo. Ndibero gongo. Ndibero gongo. Na bia ciakwa ri tikoneka. Ana wathi atia. Gotiro tokioka. Athikwa atande heta. Mautia no kinyagia kamwira. Mbere athiketwo. Nekero ciakwa. Ngakora rithia turekangia. Goko nĩ gũtheka ndũngĩrĩra ũguo goko nĩ gũtheka bia ciakwa pore reke njĩke atĩrĩrĩ reke njoke na wĩra-inĩ ndũkamake nĩ kuona kaingĩ no githe mũka ndarĩ ho mũka watiba ira ndarire tene athire tene nyina watiba nyina ndiba Diba arĩ cokora. Esa chukul arĩ cokora. Leo diba gũtire mũndũ wao ũngĩtaho aigue ruo. Gũtire ona kĩrĩa ũngĩtaha diba rĩ. Ĩkayaga reke njoke na wĩra. Comoka wĩra-inĩ. Wee tũkwaria. Wee omeria. Na wĩra kĩmemi atĩrĩrĩ. Wĩra wake nĩwathira angĩkwarĩkombithagia andũ megũkua. Sasa. Koguo kamũira makombithĩtie rĩ. Ambaga kũmoria kana megũkua. Ona tiga ũguo. We mwenyewe rĩ. Nĩakũrĩha. Sawa. Reke ngacoke na wĩra-inĩ. Diba ndarĩ ho. Na mbia ciakwa. Rĩu rĩ, ona thĩna ũrĩa ũrĩ ho rĩ. Maba 220. Kwaria ma. Ona nĩ Chiro wa mũkombithirie. Itire ho. Okay. Korika utamwaki wa gachehe agĩũka gũkomba. Bana. Kombi wa kagite. Bana. We mwega. Ene kwa welcome customer. Kwa nate. Tina uru. Goko ri. Niko wa Kimenyi Hardware and Company and Kwale Company. Nĩ gũkũ. Nĩ gũkũ. Nĩtũragĩire meiti kwa gũka kũhũra nguo. Aca ĩ. Niĩ ndĩ ngwendaga kuona rĩrĩ. Mũthuri ũtagwo Kĩhenjo. Ateu. Kĩhenjo. Ũkwenda kũmuona kaũtangĩũka mathaa mangĩ. Ũramuona ithaa rĩa wĩra. Nĩ baba witũ. Oh, I'm sorry. We mwarĩ wa Kĩhenjo. Nĩwe wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Juliana wa Karĩndĩ. Nĩwe mũirĩtu wake ũrĩa ũthomagĩra kũrĩa kama wa Chaos. Akwendete mũno. Nĩanjĩraga. Ndio. Welcome home. Ngwendaga kũmenya kana gũkũ ĩ. Tondũ ngwendaga gũcoka cukuru. Ekwo. Atĩrĩrĩ. Halo. Chiro. Teka wega ĩ. Wĩra Kĩhenjo ena mũgeni. Narua nagua. Nayo. Rĩu. Bas. Tũkoragwo nake gũkũ. Okay. Ndio. Rĩu rĩ. Kwa ndũ ũrathoma. Nĩndĩrathoma. Mbere ya Novemba nĩngũgũtũmĩra success card. Wamĩhingũra ũguo. Ĩkaina. Niĩ thĩna wakwa nĩ iratũ mũno na mbeca. Iratũ. Tau kĩratũ gĩakwa gĩa cukuru gĩa Atĩrĩrĩ. Atĩrĩ andũ ana mahĩtia. Do you mean? Atĩrĩ andũ ana mahĩtia.
Ane. We leo ni. Wale kawagira goko we. Leke wagira goko. Buku. Buku. Tia kuna gani ya mwe? Ndirakwela zukuluni. Zuku. Acha. Baba nĩ nyinga tu ndĩrenda Uzi zukuluni. Othia zukulu. itakĩ na mbeca cia Akala mtuna school. nĩ mbeca iratũma Hospital ni school. Sna. Atemele kecho. Sna. Wako babi okamurire cukuru ri. Niki kiratumira gekuriha. Ondake murehire mbeca cia thukuru. We murehere. acha Nendete. acha Urakamurire cukuru na turihite. Do mbeca. Utakirihite. Mbeca nendete. Nendete. Atema ikata cukuru. Nendete. ndĩmũingate Na ikata iwake. Mbeca Utakirihite. Mbeca Bas agiko ni urihite ri. Wina fea. acha ona atirire no taramenya gitumi kia Helena aigatwo ri araigatwo tondu nenanete mbeca nyingi thukuru kari master kaga gwa kuiga nema Leo ri. lazima saidia Julia na wakarete just nereta mbeca nyingi muno kwene gwo kinya kari master na cia gwa kuiga koguo no kinya thie ngira mbeca imwe niko aigatwo ndicigire na nikirendete Kira kade mo cukuru. Ida ja ukobeire. niguo Ni wona ria ndona ri. Ti ukobera cukuru. Ni ukwe munengere tigiti. tigiti one wa Wakaredi. ni waku Wakaredi. Uthie wega. tigiti ucio uthii naguo sasa uthie naguo tigiti uyu uthie Na leo ri. uthie naguo We kejo. uria gwika ni guthie naguo tigiti ucio We halo. Atere. Ni kejo de aturekanie nake. Ndio. Ni mwale okire. Kuma thukuru. Ndio. Kejo ri. Ni ukenagia muno ni undu wake. Negwa. Muthomithia mwana wa kairitu tondu aria akene maregete airitu mathomage. negwa Ore kiwa ri. Negwa. Ni ara ni independence ya self effect. Tata unabatala methiguiti. Methiguiti. Unabatala dawa ya magego. Kachumbari. Unabatala mswaki. Mswati. Unabatala koko. Barcelona And so on and so forth. so forth Leo ri. Ugira wetagwo Julia na wakarete Julia na wakale Leo Juliet. Ikara wena kanyamu. oikara na kanya kanyamu Leo melekejo. No kinyagia mwalimu athome. No. As long as unaendelea kwa no kinya atho. nitakunengera pesa nitakunengera pesa cia personal slip wena cio ndĩnacio ndoguo Na tere. Juliana. yes Juliet. Githe ndogothira muci. ni akuno kinyagera mucie no No kinya kinya mami wanyu ndarikuo. no kinya Ndokimwira no akinya obici ya thoguo. Kuria thoguo amtara. ndamenya No matwara gacukari. Omwire. omwere Egacukari omwire kamuga. Kamugaithia. no amugeithia Wana pesa gacukari. amine geithio wana pesa gacukari nyukwa ni mugeithie nyukwa ni mugeithie nyukwa ni mugeithie mundu athukumaga Wakarete. Thoguo na njigua ketia ni muri kihi. karuma witũ Karuma anyu. Joyfrey Kaluluma constable Na ni ajiraga. Ate ni kirenda. Kogorero kamuvuto kage. nikiendaga Othi ukire. I'm sorry. Todi athira bathi the pate yake. No kinagera kanyamu. Gai. icio karuma cicia Karuluma ri Dare mwete bathi the pate yake. thengio mũno Na todi okira ri. Othi mwere I'm so sorry. No eke nigo. thengio mũno Igoka. thengio thengio mũno Karuluma no ana pesa ciake wana kero ngiri ya Karuluma ya mathi the party wena cio nĩngũmũtwarĩra na wena cio ndĩnacio Nĩwacoka cukuru. Nyũkwa cukari. nĩwanengera Karuluma. pate Bathi the pate. Na tũrathiĩ mũciĩ. nĩngũgera mũciĩ kwĩ mami abia thukuru
Na tondu visiting day yaku ndigoka ri. Ona ndio ndigoka. Ni twanyongitire. Ona ni muri itwagaga. Leu hana ta mundu oka. Ba mundu oka visiting day yaku. Ndagucere? Ni wajera. Kai. Thengio muno. Ciringi na twageire. Alright fighting. Oraigako. Sa. Oraigako. Pesa ni pate. Helena. Strip. Oya mami wanyu. School boy. Yes school. Negoka. Ona ndotera ndagathogu athie retire. Nikumwongerera miaka ĩngĩ 10 gũkũ wĩra-inĩ. Mwathani, yes. Favor. Yes sir. Welcome. Yes sir. Jaima. Yes sir. Dio. School boy. Thengio muno. Nĩngũkinya ciothe. Nĩngũkinya. Oya mami wanyu. Ndũkene ng'au. Nĩngũkinya. Smile ng'au. Nĩngũkinya. Oya mami wanyu. Na karuruma wanyu. Nĩngũkinya. Yes. Nĩngũkinya. Atiriri muthake njo. Nĩngũkinya. Andu matoka ondo pane. Ucio ni wathomaga. Othore, ni wathomaga. Ni wakarete. Julia na Helena. Nataka Julia Helena. Mwatura mwana Julia Helena. Ucio. Nyogeretie. Ona ngenia muno hahoka ri. Ngenia muno. Eure. Tajira terere. Ucio ni wathomaga. Ucio. Endi karo wathomaga. Mbere atwarĩte maũndũ marĩa mangĩ rĩ, he wĩra ngũkũhe. We nĩ ũgũtuĩka manager. We wa gũkũ? Manager? Njoke wa gũkũ? Ĩni. Rehe thimũ ĩyo ĩta manager. Ĩta manager. Hũra thimũ ĩyo ĩta manager. Ndĩ mũciĩ. Ũka haha. Don't be silly. I want you here right now. Ũkanjaria nake. Acha patige. Yeah, you are. Carry on already. Children, security manager. It's now not security. We're going to go there. Security. Hey, I'm bad. You nake. Where? Come. Useless. It's me. Jamlet. See you, me, he who do. Mago. Neoka. Oh, yeah. Where's the manager? SSA Mago. Where? Oh, Mr. Kimani. The Korea Kimani. It's never seen an oral camera. One more out there. But here. Kimani. Can I have you on my left? Left. How do you? Left. Kumamboze. Where Waku ne as expired as your telephone SIM card. Acha. Mwere no manager. How come? Nĩraigua? Kai kũngĩthia Wakwa wĩra-inĩ andũ magomete nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩna maũndũ maingĩ mũno. You are threatening people kũmarenga mũcara. Kumanagia na ũmũthĩ manager, general manager is Mr. Jamre Emmanuel Kehejo. Yes, sir. Yes, sir. SP. Yes. Talk. As today is manager Jamle Samuel. Shut up. Come on, yeah. Do it. It cannot be. Nikki or I carry your home back. Sir. Yes, home back. Keep it, sir. Home back. Are you brother? Charitable. Yes. And like a charity superstar. He think as a manager can negotiate for what? Do you? What? Let's go. Tell you. Can kill. Yes. I'm the manager. Go. Manager. And now Oga Faga Mahiga. Wakua. Ayala manager. Wakua. Diga kora moto hau. Hadri aine. Inyo ga mo bi kora bravi. Yes. Wakua.
manager modo andiko na modo kana gapande na kana muciari wake na ngoko igere na ngwinya na nyina na mara masibo na maguta mago kama samani adisi kaha lewe yake twadi akela be hihi ko horado hihi leo ndio aliatiriri kokio koduri modo akwe 60,000 na munagere ke kare keki maha manager cha yani na munagere kiria giaku teka tereri taruti hale ojire go ikale tugatereme uhe ho acha tuterema wano ebio wena kaudu no ni karora keria hahari nejiwa ndo ke gitokaruma negwa nejiwa ndo moire tweta wa karuma kwaja ke ngeru muno leule kera makukera koroma ngui kyo leule mwena kere karurumare na wakarendere makioneka mwena ke negwa na mojita leo nani ele kwa twena kere negwa ona hatarere negwa wele oga no wakere ha maundu kurangira njira atiriri kemanyire na ne bora muno mutumia wakure ndi atiwo na totirake bas no anyita totirake eto ba leo ndele kuwa na wega kemanyura kwaja ore atukenirie mathiko-ine ma mutumia waku mathiko yaku yatirikana muthenya ucio andu mathiko ngari ciabakitwo ngari ngari bagoi mathiko no gutwara tia kodirikania it's a very sad story ona idirikanaga na mudoro wetiria muno ni ndegwa augete tekanyura gatwakoria rwimbo akiramo abotire ni ndarikana wega uria mathiko mathira uria andu marire andu ni kuria tugicoka ningi thota ikianjia guka thota kamu chayoka chai kamu ucoka hege sana megate ene ya goflo ene ya mogaragario esepestre megate ya moko mugate wa president megate ya moko nyama cia gucinwo matumbo rwario ngo mitwe thufu tugicoka ningi njohire yari ku kelima moico ikiria moko ne jona latika mathiko ma mutumia waku kemanyire ni njugaga ogo matigo cokerwo tia ngodirikania ongehikia mutumia onge angikorwo ndia ni muthemba ucio menya uria gukua na twari wega piu kuria piu menya uria gukua kuria piu leo ne nguga atiriri ithe ndo ne akuire negwa mundu angikohe ngiri sister negwa na mbocha janeria na wakwa acha na kiria kiria gya kukima oya uma moirotu ona athoma na monini thikoici corruption ya mtawera nie no hote guthie jaje na vice chancellor na atweke graduate na tothie nginya graduation urata kunengera to nginyagia arĩkia cukuru urata kunengera wakarende na wewe unengere grisisi na kunengere wakarende na unengere grisisi kunengere wakarende mirongo itandatu na takinyete bara nakakugere acha nakakugere wake yuka nakakugere otaneri choka kalira nakakugere otaneri nakakugere otacha kalira agwe mirongo kalira agwe 60 okay tikirari 60,000 yaigwa mundu umwe ukitikirari na kuhega kari ukowe gitoka titoka iria ingi na njoke kunengere hisakati unyuega kwa toto fetro utekurihio ni akanyukwa na mwiretu no uria kata magira no kwaliso acha no kwaliso na kerwa kali joka na kwaliso tabadani sasa kerwa kali nikachoka
thikeria kwire. Ora makione. Ndakubona kiri ndese mutu. Guthondeka maundu manjia kwagira. We tuthonua. Amasoni wae. Ndingiaria ringi. Kagoda kakwa kagothe. He maundu itaranyita. Kagoda kakwa kagothe. He maundu itaranyita. Acha thikeria muthoniwa. Yes sir. Mugunda wakwa ngothetire. Mutu. Mugunda. Ndio twacenjagia na ngiri 60. Thikeria. Ngiri icio. Ile hona kari ile. Ngari leo. Thikeria. Mugunda ucio nĩ njakĩte. Rakete. Mugunda ũyũ wĩ ng'ombe. We ng'ombe. Wĩ mbũri. Nĩtũĩ. Nĩtũĩ kwĩna ngamĩra. Wĩna utia wĩra. Theke cioira kũu. Na mũgũnda ũyũ wĩna nyamũ cia gĩthaka. Kwĩna nyamũ kinya cia gĩthaka. Kwĩna nginya ndũiga. Kwĩna ndũiga mũgũnda njoke neo. Kwĩna itore. Kuna ndũiga kuko na vitole. Kwĩna njogu. Kuko na njogu. Helapa. Kwĩna cibasi. Kuna simba mzee arĩa kũu mũgũnda nĩ wakwa. Na makĩria athũngũ. Na makĩria mũno. Athũngũ ngamarehe. Kwĩna nginya mbwe. Mbwe. Kwĩna mbwe. Nakuuliza kuko na mbwe. Kwĩna nginya Mugundani. Ũroigira mũthũngũ arĩa atũcaũ. Ndageja. Kau ndĩrareherwo life. Koti ũguo ndĩrakagĩra mũciĩ life. Siku ile kona cia horire. Mami ĩ. Chui. Mami. Bwana atia. Ndio usiona tata wa Karende. Nini mami ni doka. Wa Karende. Umenete kutha icio. O cukuru. Raisi. Acha tunie tene. We. Aterere, mama wewe horo. Ngiruta wĩra wakwa tondũ kũrĩa umĩte thaa ici nĩ kuoko. Ni nyumire cukuru kĩroko ndaithatwo. Ndamba ũthikĩra wĩra-inĩ. Wetha guoko gĩra kĩhandũ hau kana gũkũ mũciĩ kana nĩ we kũrĩa Tondũ wa rĩrĩ. Ndĩrakĩire ũthakĩrania. We aterere mami. Ũgĩkire ndũreirwo cukuru. Atĩ gũtirĩ mbeca irĩhĩtwo. We mami ye. Yo kimaga thagũndugire nĩ arĩhĩte cukuru. Tamĩga gũtirĩ mbeca irĩhĩtwo. Mami ye. Yo! Irio ironeka kũrĩa rĩ. Nĩ ũrĩa ũkĩnake. Irio na kaka ego tũkĩthiru cia mũthemba ũrĩkũ. Ona rũkorwo ndayo nĩ rĩrĩ. Ndaruta na harĩa kwarĩ na icio ndona ngue. Irio cioneka no icina nĩ base jam. Irio na Bwana ũrauga atia. Mwana mwana wa nyũkwa Ate nawe. roka mumbagira na nyana kana mwate jigeita. Nyumire kĩroko. Kiroko. Ndacererwo kũ. Nyambia ũthikĩra wĩra-inĩ. Mami thikĩrĩria. Atere mami ngoko ici rĩ. Kwanja nona mũkorokere ũrĩa cinaguo. Nĩndĩrona kana Irarekia matumbĩ ikarĩa. were ndũkĩingĩria mũhuko ũkĩũkĩũkĩũhoro ũrĩa wagĩthikwo ũrĩa. Nĩ ũkĩkũgũthire. Acha ndĩrakĩwagũtha. We nĩ warakĩnjira ũhoro wa irio rĩu nĩ njĩke atĩa? Irio rĩ. Irio cina thĩna. Ngoko ici cikona ithĩagĩrwo mbembe arĩ cio. Handũ hatũroke cia nduka-inĩ kaba tũgathĩa. Ndĩrakwĩrĩire karuma ũgathĩithie mbembe ici nĩgetha juice cione gĩa kũrĩa. Ndoni atĩrĩrĩ twageithia na nĩguo baba aranegenete nĩ ũndũ wa irio rĩ. Ici tũngereirie atĩ ciheo ngũkũ no tũkorirwo tũrĩ akuo. Wĩthikĩrĩrie thoguo njui ikue na ici nĩcio tũngĩita twendie nĩgetha one nginya cia gũthomithia. Ici nĩguo Aracoka cukuru egũthiĩ arahete thina tũgũtirĩ mbia cia kũmũthomithia. Ngai na ciakwa ta makũrũnene. Wakalesh. Niĩ ndarĩo atĩrĩrĩ. Ndanaguthoma mami. Niĩ ndirakwĩrĩria ndingĩthoma. Kwanja kĩthaka kena nginya mbwe. Kena nginya mbwe. Sita sausende. Kari nĩ ngũmwĩka twarĩra. Kwenda nginya kamera. Kwenda nginya bata. Mũtiruteite mũige. Ageni menjĩra. Ondoa mbembe. Eheria mbembe ici. Rĩu nĩ maya nĩ maũndũ marĩkũ? Rutaite nyũmba nĩkĩ? Ite haha. Ndakwĩra ite haha. Karuma. Toka. No ũgagĩte gĩkĩ kĩigwo haha. Gĩkĩ nĩkĩo kĩigwo haha. Weheria gĩkĩ bake haha. Atĩ gĩtambere. Gaka no aikarwo nĩ mũndũ. Rĩu ona Irio cio. Nĩkĩ baka. 60,000 mũgũnda na nginya mbwe.
ucio na babu. Mũgũnda ndũkwendio kũ? Ndio hawe kesaidia ngiga haha. Ndio ucoka ngiga haha. Ndio ngiga haha wariku. Gĩkĩ nakĩo kĩeherio ũige gĩkĩarekio. Gĩkĩ mwabu. Mũticenjie manio kaja. Heria rũkũrũ. Heria rũkũrũ. Takoria tego sina kwa kwa mwana na kula pakana gani ndio kama heria rũkũrũ. Gĩkĩ haha. Gai. Rĩu nĩ kĩ? Mami gai. Mami ane mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũmwe nĩ mũndũ. Mami ane mũndũ ũmwe. Kumania. Tabokia gĩkĩ. Nĩkĩ? Ha. Nego karo? Aro. Nego kani ni aro? Rĩu mũgeni ũrĩkũ niĩ ndũrĩ ndokinya njũĩ. Mũgondo ũcio wĩna mbwe. Wĩna ngamĩra. Wĩna ng'ombe. Wĩna ngũkũ. Wĩna thwariga. Wĩna tũturu. Wĩna huko. Wĩna ngiri. Nĩ mũgũnda na twĩtaga thũngũ. Nĩ mũgũnda aragũra kana kweli. Twĩtaga thũngũ magoka makarora magatũre. Nĩtwatonga. Ũguo nĩ tũtonga. Nĩagũra mũgũnda. Na kĩndũ gĩtagwo mutokaya. Mutokaya. Gari. Nĩ kũgũrwo tũragũrwo mũgũnda. CEO, DO, MP, Councillor, Secretary, PS in the office of President. Plus, it's me, it's given. Southside, one person, more than Mũgeni ũcio nĩ akwenda kũinĩrwo. Ngari ũrĩkũ ũyũ ũtaragĩtua. Ariũkĩra haho. Rĩu ndakũrĩ nginya ũgũre itĩ rĩu na itĩ. Oka ngeithi mũinamĩrĩire nĩguo. Rwĩmbo. Sisi wanakwaya. Sisi wanakwaya. Sisi. Soga nĩkĩ? Sisi wanakwaya. Sisi na Sisi wanakwaya. Kwa sababu wanataka Mezauti. sisi wanakwaya kutoka kwa Kihenjo twakalimbisa Kimenyi mugunda uko na mbwe twakalimbisa Kimenyi hata kuna ngamila twakalimbisa Kimenyi kuna hata tutulu twakalimbisa Kimenyi Etikitoka sisi wanakwaya sisi wanakwaya. sisi kwa kama Sisi wanakwaya. sisi wewe kwa pesa Oye que tiene todo. Twakaribisha Kimenyi mugunda uko na mbwe twakaribisha Kimenyi uko hata na huko twakaribisha Kimenyi uko hata na tutulu twakaribisha Kimenyi epukatika kidogo twakaribisha Kimenyi epukatika kidogo twakaribisha Kimenyi una 60 sao sadi twakaribisha Kimenyi ndalegera pesa ingi atatarete twakaribisha Kimenyi una hata mugunda twakaribisha Kimenyi kuko hata na tumwela twakaribisha Kimenyi kuko hata na vichogo twakaribisha Kimenyi bata za mchunu twakaribisha Kimenyi sisi wanakwaya kutoka kwa Kihenjo twakaribisha Kimenyi ya kuna mliga Takayo si mugeni ndo afataye. Mafata muno. Yo kire. Karebo toke. Karuma. Katobo toke. Isso aí vai tigari. Deixa aí. Ikia. Trini dara. Ye. Ho! Hama! Ha! Salimia mgeni. Yes. Mutiaka maguta. Mwaka maguta. Mutioke maguta. Yes. Kamera. Tira olho. Welcome to office. We. Ndio haka maguta. Kuna maguta. Eme, otire maguta. Ndio haka mama kulia. Otire. We haka mago kama.
Ona mau kana. Yo akamata. Nĩgũkirwo. Salimia. Bet no now kĩgeithania wĩtuĩte atĩ. Ya. Aya geithio kahena pia. Nwaneo. Ndaneo. Ici nĩ cia. Nukire hakiri cia. Nĩ ciaku icio nduoe. Kĩrĩa ngwĩraga nĩ twanyongitire. Nĩtatia kũnengera. Wa ukire. Nĩtatia kũnengera. Ukire na. Nĩtatia kũnengera. Yes. Hallelujah. Wewe ndio ndũkũgeithĩtio rĩngĩ. Coka na kũrĩa mũnyore. Yes. We. Now explain as place as was use me Mrs. Kaya. Tali. We mala. De mala muno. Ajeria itawa karide. Achai toka ukuda. Thank muno. Niko toragia. Mtande tumune niko mgeithia. Hai, mathukuma gundu pane. Na uwe. Ikara yogo. Maundu ni mega. Maratathi maria ri. Uti undu utabangite. Ito ne jenjie ne ndeherio maratathi. Ito ne jenjie. Na riu uria kugaga title yaku ne jenjio. Na estre ana ndari chokiro account ne ikorire kiria ni wajirite karuma ne arenda driving Wakariga kakavokiswa ni gakwari ndirechirio nake ndemune karuma ne wakari sisi wana kwaya karuna gwake enjo takaribisa karume na gakali takaribisa mode mavokiswa emu takaribisa kebele mode mavokiswa emu takaribisa kebele abukatika takaribisa kebele takaribisa kebele Nĩũguo Karuma nyũmba we mũgũnda Karuma no ndĩmũnengereria no ndũmũ ici nĩ ciaku nĩ ciaku ũguo menya nĩ ciakwa nĩkĩo ndakũnenge nĩkĩo ndakũnenge wanengera nĩkĩo ndakũnenge nĩ ndamũnengera thengio mami mũgũnda nyote rĩ no nyue soda ũkĩnyue nyote mũndũ wa mũgũnda nĩanyotera mũno wanyota ũnyue soda wanyota ũnyue soda dume haha we mũndũ sa gũtirĩ ũndũ aregete nĩ tũkwarĩtie nauga nĩ ekwenda kũhika bas sa discuss nayo niĩ tũraririe wega No. na mũthee Atia. handũ hotithio gĩthomo na ndũrĩ andĩkwo rĩ ũke nĩ kwaria na Vice Chancellor Jomo Kenyatta University during next graduation wĩkĩrwo onawe thũmbĩ ũkona degree nĩguo thĩna Nĩtegemea tũrĩ gũthoma. Ciniki gwakwa ndĩramenyana Acha kitu na shilingi. Nĩtegemea tũrĩ gũthoma nini? ithe ndwenda gũthoma nĩgetha ũkandĩkwo wĩra mwega wĩra ũkĩrĩhwo mbeca ta cigana Iria ndikana thirikari ihinda rĩrĩ. ta cigana ũguo Onakorwo nĩ ngiri 40 mweri. bas ngũgĩkũrĩha ngiri 80 Acha. ndakoria terewe handũ tũkũhĩngĩcana wauga mũgũnda nĩkĩrutwo nginya wĩna nginya mbũ ndĩna ngiri 40 ũcoke nĩikũigua wega twĩna nginya mũgũnda ũcio nginya nĩ mwake ngari ĩno ndĩrĩ ho ithuĩ tũnengerwo Karuma ndanengerwo gabox wipe mwĩ haha Wakalindi unapika lazima upike baba wanyu nĩ kũmũhandithia njuĩrĩ kĩhara ndwenda handithio kinya njuĩrĩ kĩhara we nĩhandithĩtie gĩake nĩ kĩmeru gĩakwa nĩ gĩa kuonania atĩ niĩ ndire handũ twĩtwagana na ndirahika njoka ndikamũkore gũkũ ndikamũkore gũkũ rĩu rĩ tiga kũũra ndina mĩgua
Mimi sinu kumuku. Nietire jege. Ndirahikanie. Nietire boy. Ndirahikanie. Acha ikaregai. Acha. Nikiaire tumutea golden chances. Niĩ baba anene kũrĩ we tũtabangĩte nake atia itoĩ. Rĩu tira ire tũmahikithagia by force anyway. Mbia ciakwa no itume ũikĩra rocket ũtũre wambataga. Wagĩta gũthiĩ nĩkĩ wekwa rocket kwa mwe. Ĩheaga maguta. Watangĩthia rĩwe. Kinya wone mwathani. Nĩ ũkĩhika na ndirahika. Tiga mwĩtĩo. Wakarĩte nĩ ũramenyaga. Ciaku nĩ ciaku iko thũkũmĩte. Thikũ ici. Anahota gwĩthũkũmĩte. we mutheke njwekwo Wĩte bato tangĩrenga. mutheke menyi Ũkĩana Ikanĩra. ndina ũru Nĩurega nĩ gũka. one Mandĩko nĩ marakiuga. Nĩ agatiga nyina. Ĩĩ. Ũyũ nĩ agatiga nyina. Nĩmandĩke nĩmandĩke. Maiguithanie. matuke kĩndũ gĩkĩ Mũthako ũrĩa ndĩnaguo rĩ, tua kwananga maica make. Nĩ tũtũranie thikũ iria ndigarĩtie. Tiga cukuru ndwa mũthuri toyo niĩ. Rĩu ũratuĩka ũhike. Atĩ ahikie. Na ithe tuega. Ũguo hana. Na gĩthomo tikũrĩa mwana matũ nĩ gũthoma. Ũrĩa kũndĩhera cukuru. Irigo rĩgũkũra ithe tuĩka rĩru. No kwenda mũkũrũ. tuĩka rĩru Na rĩu ithe ti rĩega mũno. nĩrĩo rĩega mũno Na nĩkĩ ndĩmũiguithie. no ndio nĩ bataire kũhanda ũkĩte gũkorora nĩ ũndũ wa wĩra rĩu rĩ ũkamwona gũkuti gwaku kũrathiĩ atĩa ng'ong'o ũthiĩ nayo mbeca nĩ tũreta gũtiĩ kĩndũ ũtarĩte ndakwĩra ũthiĩ nayo Mimi nimetoa. Afande wewe umefanya vizuri. Kuka huyu. Ninaendelea hapa. Atere. Jamani mimi Ni mchezo. Nyamaza. Mimi nimetoa mahali. Afisa. Nani? Jamani mimi by force. Wataka niolewe cha nguvu. Iko. Unaonesha kama Na huyu ndio baba yangu. Anachukua pesa kwa huyu. Afisa sikiza. Huyu mzee amekuja ni baba yangu. Akakuja na bio sana leo. Nikamwambia mama baba ni mure. Mami aje na baba tibo leo. Nakuga. Akatopia. Tuna vitije. Tukaanza kupanga akasema leta hii. Kumbe Akakupatia pesa. wapi pesa hiyo? Akona yote. Mimi sio mama Sio mama yako. Ananifanya hivi uniwedo uko haka. alikuwa anauza, huyo alikuwa amemlipia akauza jasa hapa juzi, tukakuja kukodisha. Wacha nikwambie. Hebu sema. Huyu mzee ndiye mwenye huyu mtoto. Wewe kasa huyu. Sasa huyu mtoto aolewe na huyu. Na huyu shida gani wewe? Sasa nimetoa pesa. Shida gani? Niko shida. Huyu ni mtoto wa chuo. Mimi nimetoa pesa. Karuma kata Nimetoa pesa. Wewe, leta moto ukiwa maji. Nyamaza. Hapo chini. Karuma niko korana. Karuma niko korana. Afisa, huyu ndiye amezaa huyu. Huyu bibi yake, huyu mtoto yake. Sasa huyu ni bosi yake ya huyu. Huyu akapewa madaraka. Anauza huyu. Iko shida gani na Biblia inasema? Wewe unaajiri watu unakuja kuwa watoto yao. Anauza mali yako. Mimi nimeitishwa chapa. Nimetoa. Nimeitishwa pesa. Nimetoa. Nimeitishwa gari. Nimetoa. Hata yike kina gari. Wewe, mbona na mimi nauliza? Pokisoi. Wewe mzee unaona na kinyambo. Wewe ndio unaishi
Mali yao. Mali yao. Afisa sikiza. Afisa. Mwambie mali yao. Aliniambia niwache Zuda asomeshe huyu. Huyu akitaki nyumbani huyu. Anahitaji kasika hiyo mzee. Mzee analala kwa ndani mpaka mzee ndani. Amuka. Hakuna haja. Bado mwe. Tika mwa. Nila nigioka kutikana mukora wako nigwe ndamwira. Kumenya kora moko. Tobie. Ahikele kina pesa ikira nyumba. Kuhika mwana wakwa. Sasa. Turi thina wakarigitikira kwenda no guo. Nake jona kwero. Nekole kiakio. Na jabia tiakwa. We, na mukago, na mwalegwo, na morogo, na mogwetekia. Atenie. Kajo. Bia tiakwa. Mami, wale ko bia tiakwa ko ta gaita. Munole. Watoto, semeni ye. Watoto semeni tena. Tunadai haki yetu. Afungwe. Peleka ndani. Wabu.